nä rå cinä rwega må thenya wa må thä twätaga nä må thenya wa kå rora å rå wä gä mainie na å gima wa mwä rä oro wa å gima wa mwä rä kwä maå ndå maingä maragä thiä na mbere å horo wä giä ikuo rä u andå ti å rä a moigaga atä gå tirä covid no imagine ndagĩtarĩ tũcemanĩtie na mũndũ akanjĩra atĩ nĩ maheni kahinda gaka no njĩra tu ya hathara rĩu ndakĩmwĩra ũwe kweri na nĩ hunjagia Ngai arĩo sawa anga ũcio ndũmũĩ ona covid ĩkuo tũkambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ second Akorintho wa kerĩ Akorintho wa kerĩ 5 kamuhari kemwe Akorintho wa kerĩ 5 kamuhari kemwe tondũ nĩ tũĩ atĩ hema ĩno tũtũũraga thĩinĩ wayo na nĩyo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩngĩthario Ngai no athondeke mũciĩ igũrũ ũrĩa ũtakĩtwo na moko wa gũtũũra tene ona tene. Akorintho wa kerĩ 5 kamuhari kemwe. Muthenya wa muthi ndina Ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Uri okuo? Niĩ ndĩrĩ okuo jamba wera. Uri okuo? Niĩ ndĩ okuo. He. Tũtiĩrĩgaine. Nĩ COVID. Ĩno rĩ nĩ tharũrĩtie thoko biũ. Na ona nĩ ũkomete. Eke njuge na ca. Ĩyo nĩ ya Jeriko. Mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ. Ndute wĩra ũcio tondũ rĩu ndĩna ũigũ wa nyama. Tondũ mĩaka yathia ndingĩhota kwa gũkoma mathaa merĩ. Mũrĩ kũrĩa Rwaka? Ithuĩ tũrĩ o Rwaka na no tũratungata andũ ni huduma kwa wote. Kwĩna cases mũrona njerũ covid nĩ mũramĩona? Tondũ kwĩna andũ marauga atĩ gũtirĩ. We tondũ wĩ kũrĩa thibitarĩ yaku nĩ ũrona maũndũ macio? Mũndũ kuga gũtirĩ rĩu nĩ ndiĩ at least ũngĩrora evolution ya mũrimũ ũyũ rĩ initially mwaka mũthiru kahinda gaka tauga nĩ mũrimũ wa China ũgĩũka gwĩtuĩka yetagwo nĩ Donald Trump Chinese virus na no ũrĩa amwĩkire ideally rĩu gũgĩũka mwaka-inĩ gatagatĩ-inĩ gwatuĩka aca gũtirĩ no thirikari ĩrabanga andũ gũtirĩ no ndigwĩciria ndagĩka ĩno kwĩ mũndũ toĩ mũndũ ũrwarĩte na most likely ndigwĩciria ndagĩka ĩno kwĩ mũndũ toĩ mũndũ ũragĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ wĩkuo actually reke ngwĩre ona president agĩkinya kũhinga ngwĩciria you know it was very good tondũ nĩguo mũrimũ wambe ũhore tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru njamba ya wĩra ta kuona mũrwaru ndarahuhia nĩ aremirwo nĩ atoririo nĩ mũrimũ ũyũ no thibitarĩ nĩ cihũrĩte no ririkanaga ũgĩtungata na wĩra ũkĩrigita andũ do no harm mũndũ ũyũ mũtigĩrĩre nĩ athiĩ harĩa hagĩrĩire na gũtirĩ tondũ gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩtĩkĩra kũrega andũ no thibitarĩ ciothe irauga ithuĩ nĩ tũihũrĩtie tũrĩ ihũru koguo mũrimũ wĩkuo na mũrimũ ũyũ nĩ ũra present different gũkĩra ũrĩa ũkĩte ta twĩre kwa ihinda rĩrĩ ũramenya wĩna corona rĩ na corona nĩ ndũ ito ta njiguaga malaria kwĩ ma kũgũrũkia anga kwĩ ma cholera anga nĩ kũharwo homa kũrioneka mũtwe hanini COVID-19 symptoms iria ciarĩ kuo na iria ciĩkuo hena ũtiganu ndĩrĩrio atĩ variant nĩ variant rĩu na yoro matũmakia rĩu mũndũ auga kabanjuge COVID-19 COVID-19 tuge COVID nĩ homa o ta ũrĩa kũrĩ homa ĩrĩa kuma tũrĩ ciana yarwaragwo no ĩno nĩ homa ng'eni na ũrua especially in the scientific world gũkorwo tũgĩtigĩra homa nĩ gũkorwo ĩno tũtimĩũĩ ũngĩrora even homa ĩno yanjirie rĩrĩa yanjirie kwarĩ ranĩno kũigua mamira gũkorora sore throat gũturwo nĩ mwĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩa yarĩ ya mbere the originally ĩgĩtuĩka nĩ yoka ĩrĩa yarĩ the second wave na haha nĩ harĩa kĩndũ kĩrĩa mutations icio raigua I think around September yokire kĩanjia nĩ gũturwo nĩ mũgongo gũturwo nĩ joint na andũ gũkorwo matiraigua mũnungo you know na most ĩyo nĩyo ciarĩ hamwe na iria ingĩ ciarĩ cia mbere dalili cia homa. At this time ĩno wave ĩno kĩrĩa tũrona nĩ mũnungo andũ matiragĩa. The other thing ĩgũthĩte nĩ appetite
for some reason andũ arĩa mararwara mũrimũ ũyũ matirahota kũrĩa ona hanini ona mahona bekora o mahona nĩ mekũrĩa wega no magĩũka mbere ona actually ĩranjia kũ present tada handũ ha kwamba kũingĩra mahũri-inĩ ĩranjia kũigua mũndũ nĩ arĩo nĩ gata nĩ aharwo nĩ aigua ndarĩ na appetite nĩ ora mũnungo ũkaigua nĩ aturwo nĩ mũgongo na ĩno primarily ndĩrahurũkĩra harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maniũrũ especially mutations ici the new variant rĩu ĩroka gĩthũri andũ aya marakorwo magĩ-complain kũremwo nĩ kũhuhia kũremwo nĩ gũkorora makanjia gũkorwo mwĩrĩ ũgĩtura especially na oxygen yao nĩ ĩragwa narua mũno nĩyo twĩtaga desaturation ĩranjia kũgwa kona mũndũ rĩngĩ okorwo nĩ anina ta wiki mũndũ nĩ arakwarĩria no oxygen yake ĩkĩndũ 70%. Toka hau oxygen levels uga 70% ingĩgerwo nĩ 90 tondũ hena mũndũ ndĩronire apostĩte levels ciake angĩgĩtuĩkaga ciĩ 90 nĩcio ka 70 nĩkĩ kĩu ena oxygen levels wona twahuhia mahũri nĩ moyaga alveoli iria ciĩ mahũri-inĩ nĩcio cioyaga rĩera rĩu na exchangeaga wona rĩera rĩoka ĩkoya oxygen ĩgaikia carbon dioxide nja na wona yaingĩra wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wothe nomo ũkĩmũceka kara rĩera rĩrĩa rĩingĩrire oxygen ĩkorwo ĩ above 90 ciana ikoragwo igũrũ andũ arĩa manyuaga thigara nĩ mastabilizagĩra 90 no an average nĩ kuma 92 nginya 98 tũtikenaga mũno ona thaa ici ũngĩthima yagĩrĩirwo nĩ kuma 92 and above tondũ virus ĩno ĩra affect mahũri-rĩ mahũri nĩ mararemwo nĩ kuoya rĩera rĩu na especially makanjia kũdrop oxygen yao to the 80s ukona mũndũ mũraria ideally in the 80s nĩ mũndũ akwĩraga nĩ aremwo nĩ kũhuhia nĩ aranogerera nĩ ararĩo nĩ mũtwe agĩkinya 70s mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanjia kwĩrigwo tondũ gũtuĩka confused tondũ oxygen rĩu nĩ kũgwa ĩrathiĩ gwĩte before corona 70s twakorwo tũgĩciria kũ intubate gwĩkĩra mũndũ ũcio ventilator-inĩ nĩguo at least tũhote gũkorwo akĩheo rĩera to mahũri nĩ maremirwo nĩ wĩra wamo tũmahe kĩndũ twĩtaga the positive pressure nĩ ventilator yũka ĩkagĩikia at least nĩguo mahũri makona rĩera rĩingĩ nĩguo tuone kana nĩ rĩkuoya ĩno covid mũndũ nĩ arakorwo 70 kĩndũ 78 77 na akakorwo agĩkwarĩria no nĩ ũrona mũndũ ũcio is very uncomfortable nacio andũ the more wa desaturate oxygen ĩyo yathiĩ thĩ nĩguo mararemwo nĩguo andũ arĩa maratorio narua so mũndũ wothe way below 90 oxygen ti corona kana nĩkĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũadmitwo andũ arĩa tũregaga tungiuga rĩngĩ makorwo 90 nĩ mahorere hau nĩ angĩkorwo mũndũ nĩ anyuĩte thigara mĩaka mĩingĩ to nĩ athũkirie mahũri mwĩrĩ nĩ wamenyerire gũikaraga wĩrũ na oxygen no mũndũ ta niĩ ingĩingĩra thibitarĩ ngorwo ndĩ 80s andũ acio nĩ tũraadmit maheo rĩera na nĩkĩo na thirikari ĩgĩkaya matangi macokio marĩa ma oxygen nĩ gũkorwo atĩ mũndũ wa covid kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩera kũmũteithĩrĩria kũhuhia nĩguo mwĩrĩ ndũgatorio nĩ mũrimũ ũyũ koguo twakinya horo wĩgiĩ na atĩ ũngĩ ũiga ũhoro wĩgiĩ oxygen levels nĩkĩ kĩngĩ kĩroneka harĩ mũrwaru wa covid one andũ aya nĩ marakorwo maremetwo nĩ kũrĩa up to about a week ũkaigua mũndũ ũcio ndakoretwo akĩrĩa so what happens mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte dehydrated so andũ aya twama-admit number 1 maraheo rĩera number 2 mekĩrwo IV hydration nĩguo tũtigathũkie higo na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ-rĩ maheo maĩ nĩguo mwĩrĩ ũgĩe na akorwo matikĩrĩ cukari no maheo rĩngĩ D5 nĩguo cukari ũkĩambate na andũ aya nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwĩrĩ kũ-avoid kũhoreria immunity ĩno nĩ maheagwo steroids thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ wa cukari angĩheo steroids cukari nĩ kũgũrũka ũgũrũkaga no tondũ nĩ admitĩtwo thibitarĩ-rĩ insulin ĩkuo no aheo insulin wona hona-rĩ acokererio kĩrĩa ndawa iria aranyuaga the problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ andũ aya rĩngĩ nĩ marathiĩ na tũtirĩ tũramenya kana nĩ genetic composition amwe magathi matoretio ihenya nĩ kũrĩ maragwa oxygen iyo no magathiĩ ũkona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ moka na nĩ mahona so
tukima-admit turarora criteria icio iria. The other thing, andũ aya nĩ marakorwo rĩngĩ makĩharwo. Rĩu kwa mũndũ nĩ araharwo, no nginya mũcontrole, na wona mwanjia gũcontrol, then nĩ ekũhota mũndũ ũyũ gũkorwo agĩgĩritaini maĩ maya. Rũhao rũrauma kũnaru? Rũhayo rũrauma tondũ, na then nĩ marakorwo na ruo rwa mũgongo, so nĩ tũramahe ndawa cia ruo. Rũhayo rũrũ rũrauma tondũ virus ĩno yaingĩra mahũri-inĩ ĩroka ĩkanjia kũ-irritate mahũri. Na airway nĩ kĩndũ funny. Ũngĩ-irritate njĩra ya rĩera nĩ kũimbaimbaga, the mucosal layer ĩgathicken. Na nĩkĩo wonaga mũndũ agĩa na homa maniũrũ makĩhingana, nĩ tondũ maticokaga na thĩinĩ maumaga na nja makahinga karĩera kau. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ wa asthma ahingana kĩhuiz ũrĩa maugaga kũhuhia ta kanyau, nĩ tondũ rĩu rĩera rĩragerera kamũbaibũ kanini ka rĩera gũkĩra ũrĩa ĩngĩkĩrire. So wona mahũri magĩa na ũimbo ũcio, then mũndũ ũyũ ndangĩhota kũhuhia, mũndũ ũcio ndangĩhota kũ-exchange rĩera rĩega, na nĩkĩo andũ aya rĩngĩ marikwayaga o mahe nyamũ iria twĩtaga nebulizing treatment, albuterol ĩrĩa ĩheagwo andũ a asthma, although matirĩ asthma, no tondũ nĩ marwarĩte acutely nĩyo twambaga kũmahe. Rũharo atĩrĩrĩ, mũndũ arakua nĩkĩ? Hena itũmi nyingĩ iratũma. Well, nĩkĩ kĩrĩtũma ũhonoke na nĩkĩ gĩgũtũma ũkue? Reke tu assume whether kana nĩ ũthire thibitarĩ, kana mũndũ nderagwo atĩ wahota gũkorwo nginya rĩu mahũri atĩ anga nĩ mathũkire, nĩ warwarire tene, angĩ atĩ marakua nĩ denial, niĩ ndware COVID, nĩ maheni, no ngakoragwo oka kahoerwo mũtungatĩri wake, ũngakĩrwo agathiĩ gũthĩrwo mbũgũ, kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, ngakuga aca tũrerwo nĩ kũrorwo nĩguo thirikari ĩhote kuũkania mbia, rĩu ũgakora kwĩna mũndũ arakua nĩkĩ? Ketwambĩrĩrie ĩyo worst case scenario. Kĩũria kĩega mũno. Number one, andũ aitũ nĩ marwarire, twambe to accept that. Andũ aitũ nĩ magĩire cukari, andũ aitũ nĩ magĩire kĩrĩa gĩgwĩtwo pressure, nĩ magĩire ona HIV, ona korwo nĩ manyuaga ndawa, nĩ magĩire cancer, na mũno mũno gĩkundi kĩa andũ gĩtarĩ kĩramenyerwo na nĩkĩo ũrona gĩkĩgũthwo na gĩkagũtha arũme mũno, andũ nĩ manyuire njohi. Indo icio ciothe ndamba ndagweta tondũ nĩkĩ? Nĩ irũaga immunity ya mũndũ. Immunity nĩ njeci cia mũndũ, nĩ ũhoti wa mwĩrĩ kũrũa na mũrimũ. Na so tokorwo ndũrĩrĩ, andũ aya magĩa mũrimũ ũyũ ũrathiĩ wĩingĩrĩte tarĩa ũngĩingĩra nyũmba ĩtarĩ mũrango. Ũngĩtengeria andũ maingĩre nyũmba ĩtarĩ mũrango, nĩ gũka na meyathe gũtirĩ mũndũ, na nĩguo virus ĩno ĩrokereka tondũ ndĩrahota gũsuppresswo. So andũ aya marwara already mena denial ya kwamba kũingĩra thibitarĩ. Magĩũka nĩ waya tugire oxygen nĩ yanjia kũgwa thĩ tondũ mwĩrĩ ndũrĩ na njeci cia kũrũa. Okorwo matirarĩa nĩ matuĩka dehydrated, nĩ ũndũ wa gũtuĩka dehydrated, higo ciao nĩ cianjia kũgio, cukari wao kwanja nĩ wathũka, pressure yao nĩ yanjia gũthũka na maũndũ mangĩ ta macio. Na angĩkorwo matikũ atenderwo ũrĩa kwagĩrĩire, oxygen ĩno ũrĩa ĩraharũrũka ĩngĩanjia gũkinya 50 ona 60 nĩ yanjia gũthũkia hakiri, nĩ kwanjia gũthũkia ciĩga cia mwĩrĩ, nĩ kwanjia gũthũkia nginya higo, na nĩkĩo ũrona andũ aya magĩkua. Marakua tondũ mũrimũ ũyũ nĩ woka waga checks and balance ya immunity, na especially ũgakora nginya oxygen ĩyo nĩ yaharũrũka, mahũri nĩ mahũrwo mũno gũkĩra ũrĩa mũndũ no mwangĩhũrirwo. Na nĩkĩo ũrona harĩ ciana to nyingĩ itikĩrĩ mĩrimũ nĩ irarwara, na kũrwara gũkũ kwa ciarwara itirarwara ta andũ agima, mitirakua ta andũ agima, tondũ ciana icio rĩrĩa itirĩ na mĩrimũ mĩingĩ, immunity yao nĩ ĩkũhota kũhũra mũrimũ ũyũ. Ũkĩrora njanjo ici iraheanwo, he indo igĩrĩ tũroraga, especially nĩguo njanjo ĩgĩthiĩ through approval. One nĩ safety. Njanjo nĩ iroraga andũ, how safe is it? Andũ maheo marathiĩ atĩa? Number two, ĩrĩa most common ĩrĩa andũ aitũ mataroraga mũno nĩ nyamũ ĩtagwo efficacy. Efficacy nĩ kuga, one, njanjo ĩno nĩ ĩragirĩrĩria mũrimũ ndũkaingĩre mwĩrĩ, na number two, njanjo ĩno nĩ ĩratũma mwĩrĩ ũgĩe na immunity ya prevent kana mũndũ no arware kana mũndũ nĩ agĩa na immunity. Nĩ ũndũ na nĩkĩo ũraigua andũ aya mena mĩrimũ ĩno mĩingĩ ĩno tũragweta ĩno yothe nĩyo marerwo mambe mahũrwo, maheo kĩrĩa njanjo. To maheo njanjo, andũ aya nĩo mekũhota gũkorwo njanjo ĩno yoka, immunity yao ĩthĩ, no still nĩ mekwanjia kũheo mwĩrĩ ũrecognize gwĩ kĩndũ gĩtagwo virus ĩno COVID-19, na tu mwĩrĩ ũhote kwĩarm
na jesi na andũ makorwo na okorwo nĩ mekũrwara mũrimũ ũcio nĩ mũhorerie nikio rona andũ aitũ magĩtorio na andũ aingĩ marauga ihi atarakĩrĩ handũ jawe awe nĩ tũĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ twarĩrĩirie haha kuma rĩrĩa twanjirie icio gũtirĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩ dariri na ũngĩkona mũndũ wĩna mĩrimũ ĩno ĩtagwo lifestyle ĩno ya mĩtũrĩre wanjia kũgĩa dariri ũcio mũrimũ nĩ ũtoretie mwĩrĩ. He andũ marerwo atĩ ona angĩ marakua nĩ mũndũ akoragwo thĩinĩ wa borderline gacukari nĩ karagwetha ndũrĩ wanyitwo ka hypertension nĩ karagwetha ndũrĩ wanyitwo nĩ ũrĩ cancer markers nĩ kariguo mũciĩtaga nĩ mũrĩ hereditary genealogy he kaũndũ gagwethaga ũgakorererwo wakorwo ta cukari ndũrĩ wamenya wakorwo nĩ hihi hau niho harĩa twĩraga andũ atĩ mwaka ũgathimwo. Absolutely tondũ arĩa waiga me borderline me mũhaka-inĩ na ũmenye mũndũ wothe wĩ mũhaka-inĩ ũngĩkorwo mũndũ ara walk na rũgiri mũhaka-inĩ kũngĩũka rũhuho rũgũka na mwena wa infection ũtendaga gũikio kũrĩa weak na mwĩrĩ nĩ ũrũĩte na mwĩrĩ ũyũ warũa ndwendaga gũkorwo ndwendaga gũkorwo ũkĩpushwo to the next edge tondũ wona wa pushwo to the next edge kĩrĩa ũgwĩka already ũgũthiĩ ũcause mũndũ ũyũ mũrimũ ũyũ rĩu ũtuĩke full blown mũndũ ũyũ mũrimũ ũyũ rĩu wanjie gũkorwo nĩ wa mũtoria na mwĩrĩ ndwendete stress mũndũ wothe warwara nĩ tũriricaga the stress hormones na nĩkĩo wonaga mũndũ ũrarĩ na cukari aranyua pills wona arwara athiĩ thibitarĩ kwa nĩ anjio cukari insulin so ararĩ borderline mwĩrĩ ũyũ wake nĩ ũragĩire mũrimũ ũyũ ũrarehe stress mwĩrĩ araririci nyamũ twĩtaga cortisol levels irahaica nĩcio stress hormones then to nĩ akĩririca epinephrine na mwĩrĩ nĩ pressure nĩ yagwa rĩ gũtuĩka full hypertensive okorwo ararĩ borderline ni ajia gũkorwo rĩu nĩ aririce cortisol level ici cukari wake nĩ wahaica nĩ atuĩka diabetic rĩu mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ already nĩ mũtorie nĩ mũrimũ ũcio yaterere depression agriu nĩ covid no nĩ ũkorwara mũno. Yes actually okorwo gwĩ kĩndũ Africa tũiginoaga na mabũrũri marĩa mangĩ ti mũno nĩ mũrimũ wa meciria right now tiga covid tiga cukari pressure cancer kana kĩ studies nĩ cionanĩtie ũngĩgĩa mũrimũ wothe na covid depression ĩrarehe tondũ ĩna stigma ta mũrimũ wa meciria kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ andũ aya mena about 40% matiduaga wega prognosis kana ũrĩa mũrimũ wao gũthiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũru so okorwo mũndũ nĩ arĩ depression kana mũndũ nĩ atumũturitaga ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ so okorwo nĩ arĩ depression na mũndũ ũyũ rĩu nĩ arwara mũrimũ depression yake nĩ gũthũka it might even lead andũ aya ũngĩaga kũmacunga ũkore nginya makĩruta muoyo tondũ already mararĩ thĩ na nĩ marĩ na stigma ya gũkorwo mena mũrimũ wa meciria nĩ wamongerera mũrimũ ũngĩ wa covid koguo stigma yao even nĩ yathiĩ rũa nĩ gũthũka so mũrimũ wa meciria affectaga to covid affectaga mũrimũ ũngĩ wothe tondũ angĩkorwo mũrimũ wa meciria depression na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ andũ aya matihotaga gwĩtĩkĩra kĩa andũ aya mentality yao na mentation yao ĩgakorwo ĩ njũru mũno. Njũĩ no tũkorwo tũkĩnyitana na Professor Mũngai Ngũgĩ nephrologist nĩ ũtwĩra na ũhoro wĩgiĩ mainie na higo na marona atĩa na ũhoro wĩgiĩ nginya njanjo turerwo kwina njanjo ingĩ agaciaracia he mũndũ ranyandĩkagĩra ira na ndiũĩ kana nĩguo atĩ ona AstraZeneca atĩ nĩ cenjetie ngarĩtwo ndiũĩ kana nĩ iguĩte ndeto icio nĩ iguĩte ũguo ndigwĩte tondũ AstraZeneca Oxford AstraZeneca atiretwo Vaxveria ndigwĩte to tell you the truth rĩu media nĩ yokire mĩthemba mĩingĩ na so kambuni itself ndigwĩte ĩgĩcenjia rĩtwa na AstraZeneca nĩ kambuni okorwo he kambuni ĩhũrĩtwo kuma December ĩgũthĩtwo almost all over kwao mũciĩ Europe nĩ ngũthe mũno nĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa vaccine wars kana vaccine yokire na wona njanjo cianjia rĩ kambuni iria ciathondekaga primary ciarĩ ithatũ harĩ AstraZeneca inya tondũ Russia kĩrĩa China yakĩrĩ ho yarĩ Russia
Sinopharm wakiri no gwitwo Pfizer Kalamazoo ni kwari no gwitwo Moderna Boston na ni kwari no AstraZeneca, but for some reason kambuni ni cia promise ta mabũrũri dawa nyingĩ mũno na ndĩreciria nĩho haro ici cianjirie. So AstraZeneca nĩ gũthĩtwo ngundi ciayo both Europe, US na all over. Ngĩva njĩra atĩ Pfizer vaccine atĩbatiĩ gũtũmĩrwo harĩ ciana cia miaka 12 njoka nathĩ. Ndirĩ ndĩrona maririsete ndĩteo. I know FDA approval for emergency use ĩrĩa mekirwo, I think it was around November last year, yarĩ 18 and over. Mũndũ wa kuma miaka 18 gũthiĩ na mbere. Now what does is kambuni yamba kũrelease data ĩrĩa ĩho, na wona data ĩrĩa ĩho yauma rĩ, then nĩ macokaga gũcoka thutha makanjia 18 ĩcokagio nginya 12, after 12 gũcoka rĩu no magĩcokio miaka 2, na toddlers nao mekagwo data yao na atumia mena nda. So data ici ciothe nĩ mekũrelease, but what I know ndirĩ ndaigua manjĩtie kuma 18 and below. No ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ na tarũ nĩ ndĩronire nĩ ũndũ wa mutations ici ciĩkuo, Brazil rĩu andũ arĩa marakua nĩ andũ anini. Last year makuaga andũ agima. Ira Brazil marakuĩte andũ 3,800 mũthenya ũmwe. No menya bũrũri ũcio ti mũnene. 3,800. Bũrũri ũcio ti mũnene na bũrũri ũcio nĩ ũragũthĩtwo nĩ wave ya mbere ya kerĩ, you know the first and second wave nĩ yoragire andũ akũrũ aingĩ mũno. Rĩu kuma February andũ arĩa marakua kũu nĩ kuma 30 and below nĩo mararagwo nĩ mũrimũ ũyũ. So kambuni ici rĩ ciĩna ihenya cia kũ approve andũ 18 and even below. Sputnik 5 atuĩka gũkũ na gatuĩka no atũmĩrwo nĩ emergency, angĩgatuĩka nĩ approvetwo nĩ Pharmacy and Poisons Board, nĩ njũĩ ona professor nĩ agwĩtwĩra kana nĩguo, na gatuĩka tondũ nĩyo ĩngĩhũthĩka ta ĩno AstraZeneca. Nĩkĩ tondũ rabatara fridge ya kawaida, though ĩgatuĩka effectiveness yayo ĩrĩ igũrũ nĩ 92%. Review gwĩciria AstraZeneca ĩroka kĩndũ between 62 to 70. Ĩroka actually ĩrĩa ĩrokire US marametwarĩra I think 76, tondũ nĩ harĩ bar ĩrĩa yagĩrĩirwo no nginya ĩthiĩ 60 and below and above. No I think ya ũrĩa njĩrĩga kuona line na ĩrarĩ 76 around there. No they approve it or US. Or the World Health Organization? World Health Organization they approve it, but US did it approve FDA. Ginya no gamale, no Sputnik. No, US men igere. They have Moderna, they have Pfizer. So they approve ya ici ingĩ cia gũkũ. Ma approve it ciao. Ciao nĩ approved. No tia UK. Eriko. Oxford. Oxford nĩ ya UK. Nĩ ya UK. No nĩ atũmĩrwo US. No matire no gũkũthia process igere. Nĩ gũthiaga ĩrĩa approved na ĩrĩa already mena data na ĩgekwo peer review, makarora expert makarora bũrũri ũcio ta UK yugo marorete makame approve. So what US nĩ yathiĩte na actually mekĩte sample study nene mũno ya andũ makĩria 30,000 na you know kĩrĩa ekire FDA yambire kũhold tondũ already mena ici igĩrĩ mambe mateng'erie process approval process ya ici ingĩ. Mostly US kĩrĩa kĩrahũthĩrwo kĩrĩa njũĩ for sure nĩ Moderna na Pfizer, ĩyo nĩ hũthĩre pio. Europe nĩ mahũthĩrĩte mũno AstraZeneca na ya Africa rĩu na you know Southern America. Russia maratũmĩra yao. Russia matũmĩrĩte January mwaka ũyũ Putin aigire mass vaccination yao na data yao so far you know ĩrĩa ĩkĩonekete ndĩroneka ĩ njũru, ona ũngĩthiĩ kũndũ ta you know Israel nĩ mamĩhũthĩrĩte na mabũrũri mangĩ maingĩ. I think it's about 50%. Ya China ndio twakĩmĩtaga Chinese virus. Sinovac. Maratũmĩra ĩrĩkũ? Sinopharm nĩyo kambuni ĩrĩa yao makoragwo nao, China ĩhũthagĩra yao. No gũtirĩ data nyingĩ releasetwo. No nĩ maneanĩte kũrĩ World Health Organization. Nĩ maneanĩte, so it's going through approval. It's going through approval as well. Nĩguo andũ aitũ mohĩgĩrĩ kũratuĩka atĩ waheo njanjo rĩ ndũngĩheo brand tofauti. Atĩ angĩkorwo nĩ ũthecetwo AstraZeneca gacindano ka mbere ndũngĩthecwo Sputnik 5. Tũngĩthecwo Moderna. Wakorwo nĩ teno tondũ ndĩratuĩka nĩ times 2 doses. Wakorwo nĩ AstraZeneca nĩ ũthecwo igĩrĩ. Wakorwo nĩ wathecwo. Angĩkorwo ndĩrenda gũthecwo Sputnik 5 ndingĩkorwo ndĩrathecirwo ya mbere AstraZeneca na njoke thecwo njanjo yake. Nĩguo kũrathiĩ.
Nyamũ ici rĩ nĩ irathire through approval ĩrarĩ kuo nĩ ihenya na so kambuni ici iria na data irathiĩ na mbere kũhe organization ici ciĩkaga through approval. Recommendation ĩrĩa ĩkuo tondũ ũngĩrora kambuni ici nĩ irahũthĩra technology different. Ta rĩu ũngĩrora technology ya US nĩ mRNA ĩrĩa twĩtaga. Na so kĩrĩa tũra recommend kambuni ĩrĩa wathecirwo thiĩ na mbere na gũthecwo ĩrĩa ĩyo ikara raini ĩyo. Tondũ gũtirĩ studies ciĩkĩtwo, gũtirĩ studies ionekanĩte ya gũcompare kambuni ĩno na ĩno, tondũ kambuni ici over time nĩ igũkinya handũ igĩshare data. No kambuni ĩno kahinda gaka kambuni iraikara na kĩ. Na ta rĩu technology ĩrĩa AstraZeneca ĩrahũthĩra nĩ almost the same Russia marahũthĩra. Na nĩkĩo ũrona ĩraigwo fridge na nĩkĩo ũrona ĩrahota gũthiĩ even the third world countries moco gũkĩra kambuni ta Pfizer na Moderna cia US. He mũndũ ũrangũha oria professor mena ndagĩtarĩ na ndũgakĩngũhe mũno na mũndũ ũrangũha akĩnjũria no reke ngĩkĩũrie kĩũria mũndũ ena HIV positive na blood pressure kana agĩrĩirwo nĩ gũthecwo njanjo. So ena kĩũria kĩega mũno na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njanjo ciũke. Na ũngĩrora andũ arĩa marĩ raini-inĩ ya mbere marĩ mandagĩtarĩ, borithi na firefighters na andũ megwĩtwo arimũ. Acio it doesn't matter kana mena mĩrimũ ĩngĩ kana matirĩ, acio marĩ mambe maheo. The second one nĩ andũ arĩa mena coexisting mĩrimũ ĩngĩ na ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo. Nĩagĩrĩirwo gũthecwo. Nĩ agĩrĩirwo tondũ immunity yake already nĩ challenged. Na andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma thirikari yuge 58 and over tondũ andũ acio makoragwo na mĩrimũ mĩingĩ no ya pressure na cukari na kĩ. Mũndũ wothe wĩna mũrimũ existing mũrimũ wa pressure, HIV, cancer na kĩ, mũndũ ũcio immunity yake nĩ challenged. Na so vaccine nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo as long as ndarĩ na homa, ndarĩ na fever kana actively nĩ mũrwaru rĩngĩ mũndũ akorwo rĩngĩ mũrimũ wake nĩ ũra fight through infection nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo vaccine. Na yes, HIV onakorwo nĩ aranyua ndawa kana ndaranyua no agĩrĩirwo no gũthiĩ na mbere na ndawa ĩkorwo nĩ athiĩ na mbere na ndawa. Athiĩ na mbere na ndawa ndagacenjie ũrĩa areka no nĩ magĩrĩirwo othe gũkorwo. And I'm thinking thirikari yatua kũrehe rĩrĩa kũrehe ĩgũkorwo ĩkĩmu andũ aya nĩ gũteng'era rĩu kliniki ici yambia gũtonya matũra-inĩ yambia gũtonya matũra-inĩ nĩ kũhe andũ aya njanjo tondũ as long as tũtima protected ũmenye threshold ya bũrũri gũkorwo rĩu ũkĩanjia kuona curve ici igĩthira nĩ ũkorwo at least 50 nuthu ya bũrũri wa population ya bũrũri 50 to 60% nĩ ũhete njanjo. So the best thing nĩ kwanjia andũ aya arĩa me ũgwati-inĩ mangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ũthiĩte na nĩkĩo ona mabũrũri matirĩ na ihenya rĩa gũteng'erera ciana cia 18 and over tondũ andũ acio nĩ mara spread no matirakorwo magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Tũkorwo tũgĩikĩria ena mũndũ ciũria nĩ nyingĩ iria ndĩrakĩũrio haha ona ndagwĩthoma ciothe nĩ ngĩthiĩte through ciũria nyingĩ. Ena mũndũ he ndagĩtarĩ tũraragia nake mũrata wakwa akĩnjĩra angĩkorwo ndũrĩ na kahoma kana ndũrakĩrĩ na COVID na nĩ waigua mwĩrĩ wĩ mwega thiĩ ũthecwo njanjo. So nĩ tũkũria kĩũria kĩu na mũgarũ ũkorwo wĩna homa rĩ nĩ ũraigua mwĩrĩ kwĩna andũ maigua mĩĩrĩ yao ĩ mĩraru nĩ wabatiĩ gũthecwo njanjo. Angĩkorwo nĩ warĩ na COVID nĩ ũbatiĩ gũthecwo. Hena andũ angĩ na nĩnjũĩ ona professor nĩ agũtwĩra hihi ona kũrĩa maragĩthomithia kana nĩ arona maũndũ macio nĩ batiĩ gũthimwo kandi na COVID itanathecwo njanjo kana batiĩ tũtondaĩrwo araraini thecwo kana nĩ batiĩ hihi gwakorwo toguo twagwa tohoro igĩcuka nĩ batiĩ kwaria na ndagĩtarĩ wakwa ũrĩa ũkĩnjoete hena angĩ marathiĩ na mbere makauga genealogy hihi nĩ tũrĩ allergies nĩ kũrĩ maũndũ mamwe to kwĩna andũ amwe maranjĩra atĩ mathecwo njanjo maraigua ta ciĩtha nyoka irathiĩ mwĩrĩ ta thikũ ta ithatũ ũngĩ makanjĩra ona marakoma matarĩ nguo angĩ ũkaigua rĩu twaragia na professor akanjĩra niĩ ndiraigua niĩ ndirĩ na thĩna niĩ ndĩ sawa ona ndiramenya kata ndĩrathecirwo. Nĩkĩ kĩratũma andũ marespond na njĩra tofauti. Macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya ũmũthĩ tabarĩra itũ ya ndagĩtarĩ mũthenya wa Thursday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũthenya tũgũkorwo tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya ningĩ tũkĩnyita ũgeni Professor Mungai Ngugi nayo higore irokanĩria kũ no horo wĩgiĩ COVID nĩ kũrerwo atĩ ciĩga nĩ ikuire ũhoro wĩgiĩ maini na ningĩ nĩ agũtwĩra hihi njanjo rĩ
nä batiä gå korwo ngä aria na ndagätarä wa higo kå mwä ra niä kå ringana na å rä a mwä rä nyå mbä two rä no ethåkie higo nä atä mwega hangä no marauga no å nyue ndawa maå ndå macio mothe no maiguire thä inä wa tabarä ra ya kä må rä tå ikä rie tå gä cokeria kahinda atarä haraya.